Nisha jamaa kire kiuma moshari-ini ya thibitari nene ya Nyeri gatagati ka atwarithia a boda boda kugiria family imwe kuoya mwiri wa mwendwa wao makauhurukia. Tuka guthika muru wa maitu turaikaranagia nake witagwo Moses Kamunya, na riria twakoo guka tugiuka kumuthika ri hari andu angi moka tutamoi gikundi ki andu tutoi tutari twamona. Ithuĩ tuhana andu aria turai neighbors cia Kamunya na jeshi ya nduthi ni tugukite guthika Kamunya, na riria tokira moshari ni hageire na gicanjama anko yake auga ati ndaguthikwo kou gitumi kiria tutoi niki. Kuringana na arata Kamunya arigirwo ni ngari ciumia ta igire hituku, nao nĩ makoretwo makimutangikira kinyagia riria arari thibitari-ini no gutire mundu wa family yao uri weyumiria. Murata ucio witu ri aringirwo wiki igiri na thiko ingi ta ithatu thiru, na ithuĩ nĩaikarĩte makiria wa ICU wiki na no matire moneka nginya muthenya ona ũmwe guku. Kuringana na Mary Wanjiru makoretwo magitungumania kuhuthithia mbeca nginyagia cia kumurihira thibitari uginyagia moshari. Ithuĩ turoria atiriri ni turacangaga mbeca cia Kamunya ria ICU nginya cia dawa na ndari oneka nginya muthenya ona ũmwe. Turacangaga mbeca nginya cia guthondekithia nduthi yake nigetha mutumia wake na mwana wake monage uteithio, na tutire twamuona nginya ira tugithie kwa Jairima kou tutina muona. Turoria atiriri gicanjama giki oka kurehe muthenya wa muico ri kiaumako. Kuringana na mama we wa Kamunya ni okire kumurora thibitari-ini maita maigano una akimenereria miario ya arata a Kamunya, na umuthi riria arokire moshari-ini gutuikire ndangineo mwiri wa Kamunya nginyagia thiceceni-ini ya borithi kurerirwo ati no nginyagia mwiri wa Kamunya wikwo postmortem mbere ya guthikwo. Hindi ria ndorire ndona uria andu mathinikite na mundu uyu ri ni ndokwa ngigwa postmortem uyu ri ni ndikumienda na ndameta hara ndamera ndikweta postmortem. Twahaicha ngari twathie nginya police, ndathie ndamera ni ri ni ndi na complain na ndikwenda postmortem iyo mwira ni uthio uyo gathikwo. Munene wa borithi okwa giuko hau auga cha oro no kinya mundu uyu ku postmortem. Mwiri uyu ugutuikite no nginyagia wikwo postmortem kuonania kiria kiamurire, amu nikugite na nganja ya kana ni kuragwo oragirwo kana ni ngari ya muringire. Girivotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.